kĩa Ngai mwene hinya wothe na Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Gĩkundi kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩka atĩa? Ndĩronete handũ na njĩra nguhĩ tu mũkĩhanda mĩtĩ. Tũkoretwo tũgĩkĩrĩra gwĩka maũndũ marĩa marehaga ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ na marĩa makenagia Ngai na magakenia mwananchi wa kawaida. Maũndũ ma kũhanda mĩtĩ na ũndũ wa gũkorwo tũgĩkĩrĩra ũhoro wa kwĩrutĩra, ũhoro wa kũrora andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, arĩa matarĩ na irio cia kũrĩa na andũ arĩa mena kawathe. Ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩka. Kũhunjia thayũ, thayũ ũbatarĩkanaga hĩndĩ ĩrĩa nda yaga gĩa kũrĩa na mũndũ aga irio cia kũrĩa, ndarĩ hĩndĩ ĩkwetha thayũ. Ũguo tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa peace hingo ciothe, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũmĩrĩra gwĩkĩra maũndũ marĩa mothe marehaga ũthii wa na mbere kana kũnyitĩrĩra kĩndũ gĩothe kana mũndũ wothe ũngĩhota kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri wa Kenya. Ta ũrĩa twanakorwo tũgĩka hau gabere, twananyitĩrĩra atongoria marĩ kũu itĩ-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ twama support na mahoya na kwĩrutĩra gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wahinga na wakinyanĩra, nĩgetha ũthii wa na mbere na ũteithio wa mwananchi wa kawaida ũkorwo ũkĩonekana. Meciria mau maumire kũ? Marehirwo nĩkĩ? Meciria macio nĩ mekĩrirwo hinya na magĩkorwo magĩkorwo makĩhũra mũhũri hĩndĩ gwatuĩkire kaunti itũ kũrĩa Nyeri kaunti gwatangathirwo mweri 24 Januari atĩ nĩyo ĩrigĩtie harĩ ũhoro-inĩ wa gwĩkĩrĩra maũndũ ma bũrũri ma kumĩria kuoya kura nĩgetha makahota gũthura atongoria o arĩa mangĩhota gũtwarithia maendeleo thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa itũra na matũra matiganĩte. Ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria ngoro ciakwa na ngĩtuĩka ũmwe wa arĩa merutĩire ũhoro wa gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wekĩrĩrwo na njĩra nene na gũtigĩrĩra atĩ arĩa matoete kura nĩ metĩkĩra kana nĩ mathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ mekĩrĩra o ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ũhoro-inĩ wa kũrehe ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo ũndũ ũcio wambĩrĩria kana wecokera kuma hau, ngĩigua nĩ ũhoro ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra ta rĩu andũ arĩa twanyitaga hĩndĩ ĩyo tũkamoya tũkamatwara rĩmwe nĩ andũ akũrũ, na tũgakorwo atĩ andũ acio akũrũ nĩ tũrakorwo tũkĩmarora na njĩra ya nginya gũtigĩrĩra wakora wĩ kũndũ kwĩna thĩna bado ta hĩndĩ ĩyo kwarĩ na thĩna wa irio mũno, nĩ wakora kũndũ ũrathiĩ nginya na mbeca mũtu nginya nduka-inĩ ndũraona. Ũguo tũgatigĩra andũ acio nĩ twameka. Na kuma mwanjĩrĩria ndeto ĩyo rĩ, mwamĩanjĩrĩria mwaka mũthiru na ũhoro ũcio wa kwĩra andũ makiumĩre ũcio nĩ twarutire, no nĩtũgũka harĩ guo tuone kana Wanjikũ nĩ aratongorio na gũtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kuma hĩndĩ ĩyo ndona mũtirĩ mwanoga, mũtirĩ mwauga nĩ twatigana na maũndũ nĩ twakinyia ũrĩa twendaga, rĩu nĩ twanoga, reke tũhurũke. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anoge nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa atarĩ thĩinĩ wa mwĩto wa ũndũ ũcio. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa call kana mwĩto wa gwĩka ũndũ, rĩtana rĩa gwĩka ũndũ, ndũngĩnoga ona ũkorwo ũkĩenjoy ũrĩa ũreka ũndũ ũcio, na icoka ciaku nĩ kũgĩa igega hinya cia gwĩkĩrĩra gwĩka ũndũ ũcio makĩria kũrĩ mbere. Ũguo gũtirĩ handũ hakoragwo na ũhoro wa kũnoga, no nĩ gwĩkĩrĩra mũndũ aigue ekĩrĩire kwenda gũtigĩrĩra ũndũ ũcio wa gwĩka wega nĩ wahinga. Ũrĩa mũthuri ugaga tenda wema nenda zako. Na hĩndĩ ĩrĩa maandĩko maragia ma Ngai maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega nĩ ũkoragwo ũkĩgwatia Ngai ngwatio, hingo yaku yakinya Ngai nĩwe ũkĩrehe. Ũhoro wa gwĩka wega ũndũ ũcio ũkorwo ũkiuma kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa kana gĩtina-inĩ kĩa ngoro ya mũndũ wothe wendaga gwĩka wega, hatarĩ na ũhoro wa kũringĩrĩria. Haya, thengia ya ũguo nĩ atĩa ũngĩmũhotete gwĩka nĩgetha rĩu tũingĩre kũrĩ ũtungata wa Wanjikũ? Thengia ya ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩtigĩrĩra atĩ to mĩtu peke yake kana mbembe, nĩ gũtigĩrĩra nginyagia kũrĩ kũndũ ũkoraga nginyagia ona ciana nini kũndũ ihinyĩrĩrĩkĩire tũgakorwo tũkĩmahumba nguo jaketi hingo ta ĩno rĩu yaingĩra heho, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwana ũcio nginya agĩthiĩ thukuru gwĩ kũndũ nginyagia tũngiuga nginya akorwo nĩ children's home ũgakora gwĩ kũndũ kũrabatarĩkana ũteithio wa maũndũ matiganĩte. Kũndũ mũrakora andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Marabatara indo na matirĩ nacio. Na matirĩ nacio. Ũndũ ũcio ũgakorwo ndikaga ũguo hi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ ndĩreka area ĩrĩa ndĩ, ndikaga ũguo handũ hothe ndaigua nĩho ndĩraigua kwenda gwĩka ũguo. Kana ũndũ ũcio no wagĩrĩire gũkorwo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere hau. No wagweta ũhoro wa ng'aragu na no tuonete kũndũ mũraheana mbembe, ũndũ ũmwe na ũhoro ũcio wa gũthiĩ mũkĩheanaga nguo, na nĩ wega kũnyitĩrĩra itemi rĩu wagweta atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatia. No ũgwĩciria andũ marahũta nĩkĩ arĩa mahũtĩte? Ũgwĩciria arĩa matarĩ na gĩa kwĩhumba kĩagĩte nĩ tondũ wake, na kũmũhe rĩ nĩkuo kũmũteithia? Thengio mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Wa mbere, ũhoro wa kwaga kwa irio kumanaga na hĩndĩ ĩrĩa mbura yanyiha, tondũ mĩgũnda-inĩ itũ nĩkuo irio cia kũrĩa na nda ciumaga. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo mbura nĩ yanyiha kana kwaga ũhoro wa gũkorwo atĩ angorwo nĩ ta njũĩ citũ nĩ ciarĩkia kũhwa, maĩ marĩa tũhingagĩrĩria thĩinĩ wa ndemu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩma namo magakorwo nĩ maga. Ũguo ta rĩu kwĩna imera ta ithatũ ikoretwo gũtarĩ na irio, o kĩmera gĩakuhĩrĩria nĩ gĩgũthiĩ kũgethwo mbembe, ũgakora riũa nĩ rĩara na gũtirĩ na maĩ ta macio thĩinĩ wa ndemu citũ, mbembe ikahana itũngũrũ igatemerwo ng'ombe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara na hĩndĩ ĩrĩa kwaga mbura, kĩu nĩ gĩtũmi kĩnene mũno, na nĩkĩo hĩndĩ ta ĩrĩa twekĩragĩrĩra kana ũhoro ũrĩa ũgũkora atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra ũhoro wa kwarĩria andũ aitũ arĩa mena mĩtĩ ithaka-inĩ citũ ona mĩciĩ-inĩ, ũhoro wa kwaga gwĩtema mĩtĩ, tondũ mĩtĩ itũ nĩ ĩteithagĩrĩria mbura ũhoro-inĩ wa gũkorwo ĩgĩtũma kũgĩe na mbura, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũtũma gũkorwo kũrĩ na mbura. Na njũĩ citũ ta rĩu nĩ tũkoragwo tũkĩiguithia kana kũmenyithia gũthomithia andũ aitũ atĩ mĩtĩ ĩno ya mĩbaũ ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie njũĩ citũ mita 1 2 mita 20 ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrengetwo ĩrĩa hakuhĩ na rũĩ, nĩ tondũ mĩnyua maĩ ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũma rũĩ njũĩ citũ nacio nĩ ikorwo na thĩna. Nĩ tũkoragwo tũkĩiguithio andũ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrarehe ũteithio thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, angorwo nĩ mĩtĩ ta mĩgumo, mĩtĩ ya mĩkema, na mĩtĩ ĩngĩrehe irio kana ĩngĩrehe baida ta mĩkorobia, ona gũtigĩrĩra mĩtĩ ta ĩyo ya matunda nĩ yahota kũrehe, twahota gũkorwo tũkĩrutithania, twahota gũkorwo tũkĩhanda thĩinĩ wa mĩgũnda itũ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtũma nginya ciana citũ kana ayuthi arĩa me thĩinĩ wa mũciĩ matarĩ maona wĩra nĩ mahota gũkorwo magĩka. Mũndũ no auge no ende kũhanda mĩtĩ no ndarĩ nayo, angĩka atĩa? Mũndũ angĩkorwo akĩenda gwĩka ũhoro-inĩ wa gũtuĩka nĩ ahanda mĩtĩ na ndarĩ nayo mĩtĩ, wa mbere ndikuona kũrĩa ĩngĩkorwo mũndũ angĩkorwo atarĩ nayo. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no akĩage kĩndũ ta mbeca cia gũkĩgũra, na mũtĩ ta wa mũkorobia ona ndũbatara atĩ no nginya ũkorwo ũkĩgũra, batara ona no ũgũre ikorobia ya ciringi 5, warĩa ikorobia mbegũ ĩyo mũndũ nĩ ahandaga ũkamĩikia ũkamĩhanda na nĩ ũkaga kumĩra na ĩgakorwo ĩkĩrehe maciaro thĩinĩ wa mũgũnda. Haya, ũcio nĩ ũhoro wa mĩtĩ ũrehete ng'aragu. No njĩra ĩrĩa njega mũrorete na mũkona ya gũteithĩrĩria mwananchi ahote kwĩrehera irio metha-inĩ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Wa mbere gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo ũhoro wa irio nĩgetha mwananchi wa kawaida ahote gũkorwo arĩ na irio cia kũrĩa kana akorwo ena kĩgĩna na ahote gwĩkĩra tũmaũndũ twake, na ahote gwĩkĩra tũmaũndũ twake. Wa mbere nĩ gũtigĩrĩra nĩ twamenya atĩ thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ, niĩ ngũcoka thĩinĩ wa mĩgũnda, atĩ gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na irio cia rũciũ. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ona noho nĩ ngũria thirikari ĩrĩa twĩnayo ũhoro wa gũtigĩrĩra ndemu kana gũthondeka mĩgũnda kana ndemu citũ thĩinĩ wa constituency kana thĩinĩ wa wodi, gũkorwo kwĩna ndemu ĩrĩa ĩrahota gũkorwo ĩhingĩrĩirie maĩ mamwe maingĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra ya riũa gwatuĩka kwĩna riũa na gũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbura, tũkahota gũkorwo tũgĩtahia maĩ macio na tũkahota gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩma namo. Ũguo andũ na iroiga mbura ĩno ĩroira ndĩkorĩre thĩ, mbura ĩno ĩroira matige gũikũrũka iria-inĩ, mbura ĩno ĩroira kũngĩhotekeka ndĩgakorwo ĩkiurĩra thĩ, andũ a makorwo magĩthiĩ iria-inĩ korwo kwahotekeka gũkorwo kwĩna ndemu ĩrĩa ĩgũtũma gũkorwo kwĩna maĩ, maĩ marĩa mangĩhota gũtũma tũkorwo tũkĩrĩma rũciũ rwitũ rũrĩa kũngĩkorwo gwĩ kwaru. Wĩra ũcio ũngĩrutwo nĩ atongoria, wĩra ũcio ũrutagwo nĩ atongoria arĩa twathurire. Nĩ ũrona makĩruta wĩra wa mũthemba ũcio wa gũteithĩrĩria na gwĩciria meciria ma Wanjikũ? Niĩ nĩ ndĩraigua rĩmwe ndahinyĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra kũigua atĩ harĩ ũhoro-inĩ wa andũ arĩa twathurire tũgũbatara gũthiĩ na mbere na kũmahoera nĩgetha mahote gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa matũmire tũmatũme mathiĩ makarute wĩra, tondũ ũngĩrora maũndũ mangĩ marakorwo mekĩrĩire gwĩka kana kwaria matirarehe ũguni thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Wanjikũ. Ũguo ta rĩu ũngĩrora Maũndũ maingĩ marakorwo makĩgweta matarĩ na kĩguni thĩinĩ wa mũndũ wa kawaida kana mwananchi wa kawaida. Tondũ no aiguire mũthenya ta mũthenya ũngĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũu na gũkũ Western. No nyende kũnyita mĩario yake mbaru akiuga atĩ hingo ĩno ti hingo ya gwĩciria ũrĩa andũ mangĩkorwo maikarĩte thĩ magĩciria ũrĩa mũndũ ũmwe agakorwo agĩteithĩka. Hingo ĩno nĩ ya kũrutĩra mũndũ wa kawaida kana wa njikũ wĩra, ti hingo ya gũkira ũguo mecirie ũhoro wa 2022. Ũguo nĩ hingo ya gwĩciria ũrĩa arĩa mathurire. Ta ithuĩ niĩ ndathuranire na ndoraga ngona andũ arĩa othe ndaikĩirie kura gũtirĩ na ũmwe wagũire, othe nĩ mahĩtũkire. Ngĩenda kuga atĩ andũ acio twamathurire na tũkĩmahoera na twamahoyagĩra na twĩna wĩtĩkio na atĩ nĩ mekũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa county ona constituency ona thĩinĩ wa wodi. Nĩ hingo njega ya gũkĩra na kwarahũka na kũruta wĩra na gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa matigarĩte. Na gũtigana na ũhoro wa ũteti wa 2022. Ũhoro wa 2022 ndũrĩ handũ ũngĩũkĩra ihingo ĩno Wanjikũ acũthĩrĩirie andũ arĩa twathurire kana mũndũ ũrĩa twathurire akorwo akĩrehe ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra, thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo siasa cia 2022 maige kando tondũ nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Thank you. Nĩ ndĩrenda gũkũria kĩrĩa Wanjikũ arenda tondũ nĩ ũcerangĩte kwĩ Wanjikũ. No tũtanathiĩ he Wanjikũ andũ nai hena ũndũ wa gweta wa mahoya. Njĩtĩkĩria ngũria atĩrĩrĩ, mahoya marokĩra ha thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa Wanjikũ kũreherwo ũkũria kana maendeleo? Ũhoro wa kũhoera atongoria aitũ gwĩkaga atĩrĩrĩ, tũramahoera nĩ matũhoyagĩra, tũramahoera nĩ maratũhingĩria. Atongoria aitũ othe kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini tũmatiragĩrĩra na mahoya, tondũ matingĩhota matarĩ na mahoya ma andũ arĩa mamathurire, matarĩ na mahoya maitũ, nĩgetha makorwo na ũtugi, maheo grace ya mĩkĩre ya maũndũ. Ũngĩkorwo no mũndũ no akire ũguo ecirie nĩ tondũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ wa gũkorwo e njamba karau kana igue no e wiki thĩinĩ wa itũra kana thĩinĩ wa kana wodi kana nĩ thĩinĩ wa kũndũ tũgwĩta constituency kana sub county, eigue tarĩ we karau age kuona grace ya Ngai kana Ngai no hotithagia gwĩka, no hotithagia mũndũ gwĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa mega, ndangĩhota atarĩ na grace ya Ngai. Ũguo mahoyagĩrwo nĩgetha magĩe na ũtugi wa Ngai wa gũface na gwĩkĩrĩra kũhingia ciugo iria mũndũ aragia agĩka campaign, hatarĩ na ũhoro wa kuonania nĩ maheni aragia nĩgetha athurwo. Ũguo tũmahoyagĩra nĩgetha ũndũ ũcio matikaũbakamwo nĩ maũndũ mangĩ mũndũ athurwo kana mũndũ ũtarĩ wanyita mbeca ambie kuona mbeca. Matahagwo nĩ maũndũ mũndũ akariganĩrwo nĩ kũrĩa aumĩte. Ũngĩoya mfano mwega ta MCA wa na gũkũ kuma Embu, ndĩronire aheo mbeca iria maheagwo cia kũgũra ngari bilioni 5 ciake, athire aragũrĩra wodi andũ a wodi yake ambulance. Yani thĩinĩ wa ngoro yake wĩna ũtugi, na ũndũ ũcio wonekanaga o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa kũhoerwo kana ũhoro wa mahoya. Ũguo mahoya maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mateithagia mũno. Ona ta rĩu nĩ ndĩrona na no hote kũnyita mũtumia wa mũtongoria wa mũnini wa bũrũri Her Excellency Rachel Ruto, nĩ kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo gĩa gũtigĩrĩra atĩ ta hingo rĩrĩa arathiaga matũra kana kaunti gwa kaunti gũkorwo akĩhoera bũrũri wa Kenya gũkorwo kwĩna thayũ. Na ta rĩu nĩ ndĩraiguire atĩ nĩ aracokanĩrĩria andũ mweri 15 na mweri 16 kũrĩa kĩharo gĩa Kasarani o igũrũ rĩgiĩ gwĩta mahoya nĩgetha tũkorwo tũkĩhoera bũrũri wa Kenya, tũkĩhoera atongoria aitũ, tondũ bũrũri wa Kenya tiga nĩ mahoya ona hau tũrĩ tũtingĩrĩ. Nĩguo, thengio mũno. Nĩ tũke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ ũrĩa ũcereirwo nĩ Adonai arauga nĩkĩ arenda, na ndaigua auga atĩ nĩ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ kuona atĩ andũ mararia ũhoro wa maũndũ ma mĩaka ĩroka makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ, marĩa marĩ na bata na marĩ na ihenya. Wanjikũ arauga nĩkĩ arenda. Wa mbere nĩ nguona ciĩranĩro iria tweragĩrwo nĩ andũ amwe arĩa twaheire ũtongoria thĩinĩ wa matũra ona thĩinĩ wa o kũndũ o kũndũ. Gwĩ kũndũ gũtarĩ kũrakinyanĩrĩkĩka, gwĩ kũndũ gũtarĩ kũrakinya thitima, nĩ kũrĩ na kũndũ barabara irĩ thũku mũno. Thaa ici tũraria nawe ta rĩu tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mbura, gwĩ kũndũ ngari citangĩthiĩ na itinjaga kũingĩra nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ thĩinĩ wa national government Gũtirutĩtwo mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa county government na igacoka ikagayanio nĩgetha cikorwo arĩa magairwo wĩra kana arĩa twaheire mawĩra nĩgetha mahote gũtũrutĩra wĩra. Gwĩ kũndũ tũbarabara twĩ tũthũku mũno, gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ ma kũnyua, gwĩ kũndũ ciana angorwo nĩ maũndũ ma CDF ciana thaa ici irĩ o mũciĩ. Nĩ kũrĩ na kũndũ Bwana Kamau thitima ĩtarĩ yaingĩra. Na ti atĩ mbeca ici itiaheanirwo, no nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa mũndũ, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũhoro wa kupusa, kũhũthia maũndũ na kũhũthĩrĩria, gũkorwo na kũigino na kwaga gwĩkĩrĩrwo ũndũ. Ũguo Wanjikũ kĩrĩa arabatara nĩ kũhingĩrio ciĩranĩro. Wanjikũ wa rĩu Mr. Kamau ti ũrĩa warĩ wa tene. Wanjikũ wa rĩu nĩoĩ o gĩtũmi kĩa o mũndũ o wothe gĩtũmi kĩa heo wĩra. MCA Wanjikũ wa rĩu nĩoĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Mũndũ tũgwĩta MP Wanjikũ wa rĩu nĩoĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Na ta rĩu Wanjikũ nĩ aramenya mwĩra wa MP wa gũthiĩ mbunge kũhĩtũkia mawatho hingo ĩno mararĩrĩria maũndũ marĩa matararehe ũteithio wa Wanjikũ, na arĩ korwo ndagĩka ĩyo ĩrahĩtũka. Tondũ nĩ ũraiguire mbunge mũthenya ũngĩ mathiĩte handũ ha marĩrie makorwo maũndũ marĩa mena bata, mathiĩ kwaria ũhoro wa cioro, mathiĩ kwarĩria ũhoro wa irio cia nda, na maũndũ macio matirĩ handũ marokanĩra na Wanjikũ tondũ okorwo nĩ mbunge kũu arĩ kũrĩa mathiaga. He maũndũ mangĩ marabatara gũkorwo makĩrutĩrwo Wanjikũ wĩra na makorwo magĩteithĩrĩrio Wanjikũ akorwo akĩrutĩrwo wĩra. Angorwo nĩ tũrabatara Wanjikũ akorwo agĩthondekerwo ũhoro wa barabara thaa ici Mr. Kamau tũrabatara mũndũ ũrarĩrĩria Wanjikũ mbeũ ũrĩa gũkorwo ĩkiuma raithi nĩgetha ahote gũkorwo akĩhanda bataraitha ũrĩa gũkorwo ĩgĩka atĩa, na njĩre andũ makorwo makĩmenya atĩ mathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho na mahande piũ, tondũ Ngai araheana na gũthiĩ na mbere na kũheana mbura ya kũmerithia, ya kũhanda na kũmerithia na gũkũria nginya andũ magethe. Ndonire kũrĩa Machakos Governor Mutua akĩheana mĩtĩ na akauga mũndũ ena mĩtĩ amũtware nĩgetha ĩhandwo, na akauga mũndũ othe Machakos nĩ ekwenda mĩtĩ 5. No woka gũkũ gwitũ gũtirĩ mĩario ta ĩyo ĩrario ya tũhande mĩtĩ, gũtirĩ mĩario ĩrario ya ũrĩa Wanjikũ ekuona mbegũ cia raithi cia kũhanda na njega, ũrĩa ekũreherwo bataraitha njega na ya naihenya, gũtirĩ mĩario ta ĩyo ĩrario. Ũgakĩrigwo ĩkaĩ twĩhĩngĩcire. Ndĩ gũkĩona harĩ ona thĩna, nĩ kũrabatara mahoya bũrũri witũ, nĩ kũrabatara mahoya matũũra-inĩ. Atongoria arĩa twathurire tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ meka no mahoeirwo makorwo mena ũtugi wa kũigana, makorwo makĩmenya mawĩra marĩa mothe mabatarĩte gũkorwo makĩrutwo ma mũingĩ. Mũndũ nĩ ahingie ciĩranĩro iria erĩire Wanjikũ, na thaa ici no tũrarora tũkamenya ũndũ mũna nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhingĩrio, rĩngĩ nĩ gũkorwo akĩhingia ũyũ ũngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhingĩrio, rĩngĩ nĩ gũkorwo akĩhingio. Ũguo rĩ, mĩaka 5 ĩthiraga ta kũhinga maitho na kũhingũra, ĩhũthĩkaga na ĩthiraga na kwa hingo nini kana kwa ihinda rĩnini mũno. Na gĩtĩ kĩu gũtirĩ itũraga kĩo. Ũguo no wega gwĩkĩrĩra gwĩka wega hingo ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hingo ĩno nĩ njagĩrĩru ya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na gwĩka wega na gũkinyanĩkithia ciĩranĩro. Haya, thengio. He mũndũ wa kwanyu kũrĩa Nyĩrĩ, kwanyu nĩ Nyĩrĩ ha? Kũrĩa Tetũ. Kwanyu nĩ Tetũ. Haya, he mũndũ wĩ kũrĩa Shaka. Shaka ndigwĩciria ĩ Tetũ. Shaka ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mwena wa Kieni. Mwena wa Kieni. No rĩu rĩ, Benjamin nenda kũmenya ũrĩa we ũrona, tondũ ũmwe wa arĩa magĩka campaign na wekire andũ gĩ campaign, ũrona atĩ Adonai ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Nyĩrĩ? Wa mbere gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũtongoria wa Nyĩrĩ ndungoragia ũhoro wa mahoya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ũyũ ũndũ. Ona hau ũrona thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa itĩ-inĩ matoĩ na mataramenya na matakinyĩte ho, marabatara gũkinyio ho nĩ mahoya na ũtugi, na Ngai ahe advisor, personal advisor ao ũtugi, na makorwo marĩ thĩinĩ wa ũrũmwe nĩgetha makorwo makĩiguithanĩria, na nginya ona mwana ndaciaragwo ĩkũthiĩ ndoĩ kũrĩa kĩ. Ũguo ũtongoria ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũrabatara tũmenye atĩ ũyũ nĩ mwaka wa mbere, ona ti mwaka, nĩ ta mweri mĩnini mũno. Ũguo o mũndũ wothe waheirwo wĩra nĩ Mwanjikũ aheo hingo yake ya gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Mũndũ aheo time yake na mũndũ ahoerwo. Angorwo nĩ gavana witũ wa Nyĩrĩ tũmũnyite moko na tũmũhoere Na tumenye andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie makorwo makĩmũtongoria o thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩrĩire magũkorwo magĩtũma akorwo agĩthiĩ ikinya rĩngĩ. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ ndagĩrĩire, tondũ he arĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ o mũndũ na mawoni make. He mũndũ ũngiuga atĩ ndagĩrĩirwo kwagĩrĩirwo gũcoka harĩ andũ metagia gũcokerwo gĩthurano kĩngĩ, noguo tiguo katiba yugĩte. Katiba yugĩte mũndũ ũcio agĩrĩirwo kwagĩthiĩ na mbere arĩkie tamu ĩrĩa ĩho yake. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarĩkana mũndũ ũcio nĩ tũmũhoere ũtugi wa Ngai nĩgetha ahote gũtongoria na ahote gũkinyũkithia Wanjikũ wa Nyeri ikinya rĩngĩ. Tareke nyite haha Adonai, tũmahoere ahote gũtũhingĩria marĩa matwĩrĩire, o nĩo matwĩrĩire, nĩo matwĩrĩire, ti ithuĩ twakire atĩ tũmahoere, no tũtikamũrie ciũria. Hena rĩrĩ, hena kũrio gwa hena ciũria mũndũ akoragwo akĩũrio, na rĩu no ngũrie kĩũria no ngũ accuse, tondũ no njuge atĩrĩrĩ, no ngwĩre atĩ nĩwĩkire mahĩtia mũno nĩ gwĩkĩra ta ithune. Nĩwona niĩ nĩ gũkwĩra ndakwĩra na ndagũtuĩra mahĩtia, no ngũrie atĩrĩrĩ, hĩ Kamau, ũmũthĩ smart mũno nĩ wĩkĩrire ta ithune, no nyende gwĩkĩra ũguo naniĩ. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ wa mbere nyambe ngũ appreciate na njuge nĩ wĩkĩte wega na wĩ smart, na no nyende gwĩkĩra ũguo na nĩ kwĩrirĩria nderirĩria, no tondũ tiguo njĩkĩrĩte, ndiĩkĩrĩte ta ithune rĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Harĩ andũ makoragwo na roho wa ũiru wa gũkũmena mũndũ akũrore ũguo akũmene, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩra ta ithune. Nĩwona rĩu he mũndũ ũngĩnyita mũtongoria fulani amũrute mahĩtia auge hĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ gavana, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ MP, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ MCA, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ president. No no ũcio watũmire marũa agacerwo gavana, agacerwo arĩ MCA. Ithuothe twĩkaga tũigananagio gwĩka ũndũ na tũingĩraga handũ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ imwe itikoragwo irĩ ciũria, imwe ikoragwo irĩ ũndũ cia gũtharau, roho wa kĩnyararo. He mũndũ Kamau ũkũroraga ũguo, he mũndũ ũkũroraga ũguo igua ndanakena na igue arigua hau ũikarĩte atĩa, ũingĩrire hau atĩa. No meciria ma mũndũ na meciria ma Ngai maraihanĩirie ta thĩ na igũrũ. Ũtugi wa Ngai kana tha cia Ngai ingĩgũkinyĩra nĩ itũmaga ũingĩre gĩkĩro kĩngĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, angorwo mũndũ ndĩrona mũndũ agĩrĩire ũndũ fulani rĩ, mwĩre thĩinĩ wa ũndũ-inĩ fulani, ũngĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ nĩguo mwega kũrĩ ũcio ũngĩ ũrĩ naguo. Mũndũ nĩ atige gũtinda agĩcongora mũndũ akiugaga ĩhĩ nĩ mahĩtia, ndwagĩrĩirwo gũkorwo hana ũguo. Niĩ no supportire meciria ma mũndũ, njuge Wanjikũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, tũhoere atongoria arĩa twĩnao tondũ nĩo twĩnao twende kana twage kwenda, na arĩa marĩ hau itĩ-inĩ, tiga Ngai ameherie, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrameheria, na gũtirĩ katiba ona ĩmwe ĩrũka kũruta mũndũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa araruta. Ũguo nĩ tũnyitane tũhoere andũ aitũ nĩgetha magĩe na ũtugi na magĩe na hinya wa gwĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa matũmĩte makorwo magĩthuurwo. Thengio etagwo Adonai, auga kũrĩ andũ me roho wa ũiru. Ndathiĩte rora wareherwo kĩ, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria na maoni iria mũratũma gũkũ kwa SMS 22488. Niĩ ũmũthĩ nĩ ndacokerio kĩrĩa nyendete, gathubu karĩa ka ngũkũ na ngiri.